Rĩrĩ ndini ya ithĩramu irakũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Eid-el-Fitr gũkũ Nairobi thutha wa kũrĩkia kwĩhinga mweri mũtheru wa Ramadhan. Rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ Akenya makĩũrio maige thayũ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Oho atongoria mabũrũri kana atongoria gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio maunĩre tũnua ithĩgĩ na matige gũikanĩria irumi na njino cia kwaganĩra gĩtĩo. Talking against each other. People are naming and shaming each other publicly and naming leaders. And this is something unacceptable. Something that our deen warns us against, because in Quran, time to be loose and we say whatever we want to whomsoever we want, then that is a direction to the destruction of Allah. As a country, we have enjoyed a peaceful moment for a very long time. And the moment we will start calling each other names and shaming each other publicly, then this will be a beginning of a problem